Kũringana na abitha mũnene wa gĩthomo kaunti-inĩ ya Murang'a Ankilu, meharĩrĩria mothe ma igeranio ithatũ cia kĩbũrũri nĩ marĩkĩte. Kĩgeranio kĩa arutwo form 4 nĩkĩo KCSE kĩrekwo nĩ arutwo 31,681 688 arĩa anake nĩ 15,538 na airĩtu nĩ 16,636 na ceceni iria ikahũthĩka nĩ 384. Katika KCSE kwa jumla tutakuwa na wanafunzi wa KCSE 31,684 na watafanyia huo mtihani katika 344 centers. Nimekita igerio nyingi okiumia kiumia nimakoretwo magika igeranio ni ũndũ wa meharĩrĩria makigerio gya KCSE. Na kĩo gĩa kapse ya kĩrĩa nĩ kĩa arutwo grade 6 kĩrekwo nĩ arutwo 33,386 arĩa nĩ hamwe na anake 12,038 ũkĩringithania na airĩtu arĩa nĩ 11,297 na ceceni iria ikahũthĩka nĩ 624. Tuna ule mtihani wa kipsea ambao ni wa grade 6 na katika Murang'a County tutakuwa na 624 centers. Afitha wa gĩthomo Ankilu augĩte indo iria ciothe cihũthĩkaga hĩndĩ ya kĩgeranio nĩ irĩkĩtie kũrekererio na akiuga maũndũ mothe nĩ marĩkĩrĩru gũkũ akĩũria arutwo gũkaga gwĩkuruhania na ciĩko cia ũhenania nĩguo gwĩthema gũkanjĩrwo maumĩrĩra mao. We want to promise the parents that we are going to deliver a credible examination, and we are calling upon all parents wherever they are, they should just pray for our candidates. Shanishi ni kiharirio wega ni arimu wao ni tukoretwo na programs very intense share revision maya mothe maheanitwo thukuru-inĩ wa airĩtu wa kĩangunyi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema rĩrĩa mũthikabu wa kanitha wa Catholic Diocese ya Murang'a Maria Wainaina ekũhoyagĩra arutwo 199 form 4 na arĩa mareka kĩgeranio mwaka ũyũ. Njĩrithĩrie ciana citũ ciothe guko ona kũrĩa kũngĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ arĩa mareka igeranio kũmerithĩria ũhotani mũingĩ magĩka igeranio matikae kũmaka matikae gwĩtigĩra. Ngĩribotera Inoro TV kuma kĩangunyi Kangema kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnũthia.